Good, thank you. Nitwarikia kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji na riu mwiroreri etikira tuingire thiini wa ndereti na nitugukwirite rucini rwega tukorwo tukiaria maundu ma guthaitira murimi na thiini wa studio tuna mheshimiwa Kamau wa Murango, senator wa guthurwo ni andu a county ya Kirinyaga na arike guthurwo ni andu a Kirinyaga athie bunge-ini ya Senate ni acagurirwo gukorwo ari chairman wa kamiti ya urimi ni mwe wa andu aria makoretwo magitetera maundu ma arimi muno na turi na kithini wa studio ciuria iria ngumuria mwiroreri ni we gutuma kwitukira SMS namba 22488 na mundu na ya kawaru no amihuthire kuria kiuria giguteithia kana kuheana mawoni mari na kiguni kuri mwiroreri ucio ungi ona kuri murimi. Mheshimiwa Senator Kamau wa Murango, geithika rucini na karibu sana Inooro TV. Ndi mwega muno Kamau wa Hang'ethe na ni ndirakena ni gukorwo ndi guku ngeithi nyingi kuri andu ikari a Kirinyaga na Kirinyaga ngwirago kiingi ni ngoragwo ndina muguru wa spare witagwo timu Murango kiria koragwo igindeithiriria kuruta wira na kira andu a Kirinyaga ni ega mbura ni rurite na no turakirima niguo ni wega. Good. Riu ri Mheshimiwa Senator twakorwo twamuramura ngatheti ya Njoroge wa Githĩnji twakora miario yaku yoetwo ni ngwenda nigetha njigue kana ni waraugite horo ucio kana tiwe. Isaia 10 muhari wa mbere roiga atia? Isaia 10 muhari wa mbere nkinyigire ruga atiriri eruga inyuĩ muthondekaga mawatho mabinyagiriria muingi na mukiima athini haki yao Ngai ni ari mwona uguo ni kuga iratara atongoria ria turathondeka mawatho no wega tukarora kabiu make sure mawatho aria turathondeka niguo matirabinyiriria muthini. Good. No watariria uria yugite kai muri na thina ai inyuĩ muthondekaga mawatho matari ma kihoto niguo muhinyiririe andu akwa uguo niguo yugite niguo uramerire mwe mucemanio kuria kwa deputy president ni twetete mucemanio ni deputy president. Yes. Na ndi mucokeria ngatho tondu deputy president ndentirigirwe kiriro kia arimi kwa jama makorofia tondu ni maririte muno kwanza mwena wa Murang'a ni etire gikaro kia hi na hi ndari kubana na ta muikari gitwa kamiti ya urimi thiini wa Senate muikari gitwa urimi thiini wa National Assembly bwana Mutunga processors arimi ni mari maingi aggregators aria macokanagiria makondobia na mucemanio ucio wari wa kwetha kibonia ya section 23 wa thora betukithi finance bill 2023 thiini wa bunge ya bururi uria urakoretwo ona section iyo irugaga mundu o wothe akorwo akingira thiini wa mutambo uretwo e-teams mundu o wothe kugu tena exception no ria gukire implementation tondu urigwa mbunge makiuga message for ya registration no ria gukire bingo implementation ikorwa e-teams yo na irabuthirwo ni KRA gutini goti murimi wa kawaida na niyo metagwo primary mareka primary agriculture ugu ni kuga murimi uria urarimira mukondobia murimi uria urarimira kibwa gya kabwa murimi uria urarimba iria ucio niwe murimi uria urakora ungira korirwo ati ni urarima 5% no yende kubera andu e-teams ni ketho ingiro e-teams wagire ukorwo na andu wagire ni kureta KRA pin wagire ni gukorwo umurimi igotora Kamau Akang'ethe uri bago PS1 kuko ku document ikoragwo ikiendeka ndukariganirwo uni murimi masoso ni asoso ara mena miaka 90 tondu ndathikire soso wakwa na miaka 98 ira pole sana uria ena miaka 90 andu akuru pio mundu ena mukondobia omwe mikondobia iri undu ucio urakorwo kiritubira andu muno na nikio deputy president aretete mucemanio ucio nikio tuko tukietha kibonia kiondu ucio tondu no nginya tungietha kibonia kiondu ucio niguo thengio muno kuri deputy president Rigathi wa Gachagua ni kumwita nigetha mwethe kihonia. Hihi Mheshimiwa Senator muraiguana iria ate mukiuma kwa deputy deputy president ni arathondekire committee committee rio korwo ikirumbuia na kurora maundu acio ma finance bill io na gukorwo Debo today chairman wa Senate wa National Assembly aggregators arimi ministry of agriculture ministry of trade na treasury tondu treasury ni ekirora KRA ni ketha tuikara thigu tugo tuikarite twambe twethe kibonia kia haraka tondu uria kurathi na mbere Kamau riria mutumia ucio mukororigwe na makorobia ni maregire kwendia makorobia ni undu mutumia ucio ona ndoi e-teams ni ndoi
ndare amigura ndare ameona second ndukariganirwo ni njui thirikari ikoretwo ikiruta wira mwega muno ikabana fertilizer ya musere, fertilizer ya kabwa, fertilizer ya masani, fertilizer ya mbembe. No ungirora gutegwa kuona formulation ya fertilizer ya murimi wa makorofia. Kuguo kido makutungi wane turamati ni goti. Ugu ni kuga turathire gukama ng'ombe tatuireire. Kuguo ndu wega kombe kuthondekwo policies na andu ara magiro ni kuriba igoti te murimi wa primary agriculture ni exporter uri orendia makorofia make nanja. Ni process uri urakama maguta akendia ni ariribira igoti na ku mangenyitwa acio ri marenda itimwe imwe no ayange akina aggregators na arimi ma primary agriculture makiona aya uguo mheshimiwa senator Kamau KRA ina mahitia kana ndere na mahitia gwiciria KRA ni irakoretwo ndeke mbutheri tari na te gukorwo insensitive tondo uikoro umwarimu ri wa PhD ri na kuri andu agiro ni kuthomithia ri ndungithi kuthomithia cucu na kithungu kiu kingi ukuite dictionary mundu ni amenyaga bara agiro ni kurutia ni ketha andu acio understand taruo ngirora Kabwari ni ko na cooperative societies kugukorwo kuria cooperative societies iri kario ndaikariririo ri ni kuconaga murimi uri factory ini makondo biongirora matiwana cooperative societies uni kuga mundu arugamaga wiki ta mube ora witagwa ngoma koni uri ukoraga mutitu-ini ukoraga o wiki murimi akoragwo wiki kuguo andu ara mamaretaga pamwe ni aggregators kuguo e-teams na KRA ni randa mabitia na to KRA no njurie nginya mbunge iturira watho wuma thiini wa ministry tondu watho ucio ni umaga nginya ministry-ini ni marorage muno tondu mutumi wa Ndarama aroraga mwena wake ni watho wothe ungi waka mauthiini wa senate ndoraga urabutia murimi ku na ni tucenjetie matho maingi muno ndakwira nginya watho wa mwai ni tukuna maundu turacenjirie tondu nake wakorwo ni uri akorwo ni executive kana aria mikarire ite wakorwo ni KRA na target wira wake ni kungania mbio na koni kwengu bata guciungania komete gitande-ini umurwaru ni aguciegira ku riu monganagia kungania mate kwenda kumya maraciungania ku no we umuthure riu ungithie urore watho ucio ne kuna kundu urahumisa mundu ria kuthure bone bwake ni kuwicenjia atiriri watho uyu ri watho uyu abunge itu marauga matiotire kuthoma wothe tondu na pastor thomaga bible yothe inyu mutiareheirwo finance bill itu ka senate ndio ka kwanyu ithiaga na kwani uka kwanyu we ni ungionete tumaitia tu noregane natuo ndikwenda kuga ati ni ndingionire kandi ndingionire rwande nguga ni atiriri ni ndingiarorire ni bill yothe ugatoni ndi chairman wa agriculture either ni amai ndoraga mwena wa irrigation iruga atia uboro wa mai irrigation tondu ndi chairman wa urimi neguo ona tari finance bill yo ingioka senate ndingiarorire murimi ni ba murimi agikorwo akibinyiririo tondu gu niguo ndu ria ubata muno na wakorwo chairman wa health ri na worode maundu ara makoni health tondu tari ureke ngoba example kuna bill rumete on National Assembly ya mai iria rugaga mai mothe bulk macokio ku National Water Storage uguo mundu ekire nyakari water provider arendagirio mai ni mundu ikarite Nairobi ni turacenjirio watho ucio ona korwo rari ukubituka National Assembly nikyo ndiruga atiriri andu ni magio ni korwo mekini kama ungejetikiria no ngucokeria ka history banini formula tuna eraga yambia thiini wa county tondu ni turugaga kwa ndomba kwa basari milioni mbanga nginya ngiri igana rimwe tukiugaga ngamana kuni tukibago ciringi ngiri igiri bingwerea division of revenue yekiro ritara ya mbere formula thiini wa senate ya bururi senators meitomothe matiari kuo mari toro bau ni bombura ambe guturira makiririkana sukari atugukeire ri turingetwo ni mbebo na mbia ni ciathire kugume bata wakorwo umete region iria muno ikoragwo igikorimi iria ikoragwo maundu ara mothe ora ni mabutagia andu makwanyu ukoragwo bunge gugiciro ukoragwo bunge no karora watho ucio weka ndirigirira MPs tondu wa moria maruga ati maciria ni for registration purposes only na tondu ndiakiri kamete-ini ya finance na ndindagikorwo bunge ri ndikwenda kwaria muno ndeto ikoni undu ucio no ngirikiriria ungirora mbiro ya bituka andu ara binyangiriria muno ni andu ara marimaga muno ithu andu ma Mount Kenya ndino na watho wandikitwo bau wa gutinia ng'ombe magoti na mundu arithia ng'ombe ri gicagi kuria ri kuririthagio ri no to witura ari makondo bia gicagi ungirora gutina kundu ona kumwe mburi ratina kigoti gutina kundu mbembe kuratuikaga murimi onake wa mbembe in fact no ngira affect ni nyamu ino wakone gutwara NCPB no warora maundu ara mengi marekeka bau ni andu itu mangira korio makiribe igoti makiria haya watwira atiriri
ati gutire watho umaga kuri executive ugatha ambunge mahitukie watho no ngathĩti ya The Standard nĩ ĩratũririkania mĩario yarirwo nĩ president akiuga mũhĩtũkie watho ũcio wa finance hau atia tokorwo mbunge nĩ marĩ na guoya rĩu ndike matetere hanini tokorwo nĩ marĩ na guoya wa mũgambo wa mũtongoria wa bũrũri makiuga reke twĩke ũrĩa president arenda tũmũhĩtũkĩrie watho o tiga Gathoni wa Mũcomba wa Gĩthũngũri. Reka ngwĩre finance bill iyo ũrĩigua ĩgĩtwo bill ciothe ciũkaga thĩinĩ wa mbunge kana senate rĩ mheshimiwa gũtĩ mũthenya ona ũmwe tũrĩ twerwo nĩ wĩragwo ũhĩtũkie watho no ndwĩragwo ndũkawamendi na gũtĩ video president yarĩ atũmana na bau ndĩmwĩra na ndaria ũguo ndĩ mbere ya Ngai gũgatuĩka atĩ werwo mũrango ndũngĩbutia ndwarĩ ũrute ta riuga kapengere gũkuga ũboro wa items na ũboro wa primary nĩ mangĩathecengirie muuge watho nĩ kũrĩ koragwo kuna registration ya items ku exporters kana processors gũtĩ watho gũtĩ kũndũ andũ metagwo makerwo atĩ matigeke amendment na nĩkĩo watho ũcio ũtĩkorwo apply mwena ũmwe na ũtĩ apply ũrĩa ũngĩ ithuĩ tũcenjagia nĩkĩ ũka senate na tũtikĩrĩ twagĩtwo tũkari primando koguo president na deputy president rĩ ndĩngĩenda mĩigĩrĩrwo atĩ kũndũ meraga MPs kana senate mabĩtũki watho kĩa binya watho ũcio nĩ ithuĩ tũtathomaga arĩa mekwaga kũthoma kana rĩmwe kwaga nginya kuerewa na gũtĩ kĩndũ kĩbataria finance bill ĩroga kana watho othe tarĩu tuona watho me senate coffee bill ĩrabĩtũka next week already ndĩire committee of the whole tuona sugar bill ndĩrekĩraga public participation ĩrabĩtũka next week ndĩrĩigua kũrwo twĩtwo nĩ president tũkerwo atĩrĩrĩ sugar bill mwĩkĩre zoning kana pricing committee mwĩkĩre ũũ kana kabwa mwĩkĩre ũũ nĩ inyuĩ mwĩcirie na mwĩke research na mũthome wega mũbĩtũkie bill theru biũ ĩgũteithia andũ aitũ nĩguo thank you senator hey no mamakie mũndũ coffee bill ũrenda atĩa nayo nĩ mogarũrũku marĩkũ manene ũrenda mekĩka thĩinĩ wa kahwana nĩ tuona deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩ na mũcemanio mũthenya wa ira na kũratuĩka nĩ mareciria gũkanja mathirĩ marĩa mekuo reke njuge deputy president nĩ akoretwo agĩciria mũno ũboro wa arĩmi ma Mount Kenya tondũ niĩ ndĩgĩikaraga nake thĩ ndĩngĩmwena ndĩmwagaga nginya nĩ ũndũ wa consultation nĩ igira nĩ ararĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a na nginya kuona MP ũmwe kwanja arugire no wega ndĩgĩcokeria baruga atĩ bill ya kabwa nĩ ikara mũno senate anga nĩ mabĩtũkĩtie anga national assembly ndĩmũtare ndĩmwĩre nĩ niĩ sponsor wa bill koguo thiĩte national assembly ũndũ wa mbere acio nĩ mabeni ũndũ wa kerĩ kĩrĩa ĩratũmire ikare senate inĩ tũtingĩenda kũmĩki mabĩtia kana taya mekirwo thĩinĩ wa finance bill kaba tũmĩthome mũthũri ugaga timba zuri haitaki haraka gũteng'eria tucoke twikage mabitia magacokaga mamenyeka rĩrĩa tũmacerere bilioni ĩrabĩtũka next week na maũndũ arĩa manene mũno ĩgũkorwo ĩkĩthondeka kama ũndũ wa mbere nĩ Coffee Board of Kenya kabwa thĩinĩ wa structuring rĩrĩa yekirwo nĩ World Bank na nĩ ngwenda ũmenyage yekirwo nĩkĩ World Bank yarorire ũguo ĩgĩkora ũrĩmi wa kabwa ũrĩa warĩ 1980s na 90s kũngĩathire ũguo tũtingĩrathiĩ gũkoba mbia kwa IMF na World Bank twarĩ tũthiĩte wega mũno korwo no ũrikane cooperative societies ta cia Kĩrĩnyaga ningĩ cia cooperative society union ĩrokuo kabwa karĩ kega mũno rĩu kagĩũka tũgĩtuĩka atĩ gwĩkĩrwo abaĩ no wonire ĩkĩreta ndania karera makondobia kabwa indo ciothe igĩtukanĩrwo bandũ ba handũ amwe na katherema na nginya manyamũ marĩa metagwo manjugunju ma kĩthaka magĩkĩrwo na thoni meloni gũgĩtuĩka mũndũ ũrĩa ũrĩrora kabwa no ũrĩrora gathoni meloni ndũngĩrora ciana 10 wakorwo nĩ ũrenda kuona kana ũngĩkorwo na ciana 10 ikoragwo divided attention gũciĩrora no korwo no ũbeo mwana ũmwe ndĩna makama akang'ethio kũmũrora wega biũ no make sure maũndũ mothe nĩ marathiĩ wega bau nĩ bodi kabwa gekĩrĩirwo gakĩambĩrĩria gũthũkĩra nĩkĩo tũrenda gũcokia Coffee Board of Kenya ĩthurĩrwo mũtongoria ũrĩa chairman tũriũkie CRI nĩ ciĩtagwo Coffee Research Institute nĩ ũraririkana Rũirũ twathiaga kũu kũthoma na gwĩka atĩ kabwa na kũthomithia ũboro wa kabwa ũmũthĩ ũyũ Kamau na nĩguo njĩraga andũ aitũ ũngĩrora ta rĩu nĩ ũnyuaga kabwa mũno kabwa wĩkĩra gĩkombe-inĩ ũgakorwo gagathira kana gagatigara wekĩra kabwa kambagiti nĩ gũthira kabwa kaothe ũgekĩra gĩkombe-inĩ ũkorwo gĩkathirĩte gĩitũ nĩ ka Uganda na Rwanda tũtinyuaga nginya kabwa gĩitũ gatĩthiraga to nĩ arambĩka koguo nĩ tũruga atĩrĩrĩ mũndũ wothe tũrangiuna kabwa gũkũ rĩ ene igoti agĩrĩirwo nĩ gũtinio biru-inĩ ĩyo ĩthondeke mũrĩmi ũyũ witũ gũkũ akorwo akĩrorwo ekĩrwo research ĩrĩa yagĩrĩire
kabua uria kagereire gukorwo ati kabua kau kangi goka gukorwo kabua murimi kabua kara turire tubandite ri kuna kabua kega karathi gwakithondeka ungithii korwo mbia mena makiria mithemba makana tuma kabua ithu tuthikinyitie mithemba 17 warora kindu gikoni uria operatives cia gikoro igikate tari wira no cio ndu mwe mbiru irathengia kuna mundu arugamire bandu macaka yaranjira ndaramenya kana kabua ni mekuriba mweri wa kanana kana matiriba ati kabua ni undu ni mageta kundu gwa kuthira na matwara KPC gatira thio no kama wakangethe murimi uranjira ko uria director ucio uranjira ko gwa kethiyo to kianjiru ri ndaramenya ndirari kithiini giake akandira kona kabua gakindu ka factory ta cooperative factory ta gondimi karathi yako aranjira ko guniki ni undu kabua kao ri ni mo marabe 1% magatwarira mburuka kogu kethito aracerithirie kabua ria ndora irari 160 aretera wanga tathiri kabua kao tikathi nginya ndagika eno effort ile tura tugikatia kabua ni undu nayo 2% ino eba gomburuka wanjari angendi na kampuni ira twathondekire arimi ire tokire nyaga syrups ri 2% ino ngiratigirwa arimi na kama uni mbeca nyingi muno tondu muthenya umwe kire nyaga syrups ni ndagiye kabua ka ndora milioni 3 NC ugu ni kuga kuna milioni 12 cia muthenya ucio omwe ugutunya murimi ni milioni 12 ni undu ni ugutwarira mburuka ko 1% nona koguo maundu ni mutwenda kutheria onoria cooperative society cia ni gukorwo ikirutithio wira na management ciacio uria kabua kariendagio murimi abinguririo ronjera kuno ndu tuongereire wa bata muno ati murimi akorwo no abeo trend insurance kabua gake igirire in international platform ugu ni kuga murimi wa Kenya kana murimi wa Nyeri angibotania angikonia bata kuthondeka kabua gake wega ri no athie abeo insurance ni ketha igue ngoro yake injaga na murimi ati kabua kau kangi ura murimi ndega kuribwo agatware DMCC kana agatware Waregem in Belgium kenderio kukura munyu yari maundu ana nginya tumeke kabora unginjuria mawoni makwa ni ati miaka yukite twagirwo ni gukorwo tuna kabua ga Kenya kena kundu karenderio kundu New York karenderio England tondu umuthi ungithie guti kundu kabua ga Kenya kenderio takabua ga Kenya kendagio takabua ga kundu kungi koyagwo gagathi guciarithanio kuhorithanio na ga kundu kungi ndirerirwo ni mucaino ndirethire mucaino mwe na kuna mucaina kuo ara uria uragura ngandamia wega muno nake ni anda kugura kwambia kugura kabua ona korwo ndirigwa kuna andu mabangite mama deport ni undu matikenagio ni momoka ni undu ni maragegura indo makagiria arimi mabinyiririo aranjira ndari ona kabua ga Kenya gakinyuo China aranjira ni ona ka Colombia ndathi gutuiriria ndamubire brand ite kugweta aba ndiramura kune kabua ga Kenya no wona kaguro ni tuti watho wa branding thini wa Kenya kabua ka Kenya koyagwo kageto kabua ka murango kama wa murango koguo ndukamenya kumite ku Colombia we akabua kao no nginya wikire bunda na mundu akona ngobia na akandike coffee of Colombia ona kono urendia gemie kiratathi gyaku kiothe no bare andi wikire ngobia mugeko ucio na kabua waga matiga kwenderia ringi so branding ina bata muno promotion ya kabua uria murimi egukorwo ageteithika bena bata na maundu mangi maingi kama utondu biru ena page 30 na kindu no wendia wa kabua na thoko ya kabua iyo ni ena bata muno kabua niko kendagio makiria no maguta makoro makirite kabua thini wa good uyu horo wa riri nigetha tume cia kahua sheriff adi na mathire ma murimi biru irarora atia maundu macio turenda kuvestify kendo gitako Coffee Board of Kenya yes niketha ikoragwo na igika kendo gitagwo the levies ya kabua karia karokira guku na mbeca iria mariunganagia na makabeo igirikio korwo makaria na thirikari nene mangikorwo mena problem one ni gukorwo kuona thina ungiuka ni undu wa kabua kuthii na bau mbere ni marikona stabilization fund ya thogora niketha utikagwe makiria uria wagereire wa murimi ni rabeo uigiririki wa gukorwo makiruta na kipromana nangi ni undu wa marketing ya kabua embassy situ tono igikore no igitende the president yake rio embassy situ gutirire kedia kabua itena information na kabua na production ya kabua karaka thino wa Kenya mabururi mananja no nera ibana uigiriki wa kendo gitwa extension services andu ara ona makithiuruka migunda tene makithi magatiri umuthi ni mathirire ni joint devolved function no
thĩinĩ wa mbeca iria makorwo makĩũngania rĩ no makorwo magĩ-supplement turuga extension services mangĩkandĩkwo thĩinĩ wa county magacekondagwo thĩinĩ wa cooperative societies nĩketha mabote gũteithia kabua ũhoro wa ũrĩmi na nginya ũhoro wa mĩrimũ. Haya, good, thank you mũno Senator. Tutanahũmũka rĩ nyambe gũcokeria ngatho ndĩrona andũ makĩndũmĩra haha mũno na nĩ wakorwo wari ũhoro ũcio wa extension officers kĩũria gĩkoragio nĩ Councillor Mucheke na Ranjĩra Kamau ngaithĩria Senator wakwa Magi kuma Mũrindũko nĩ arakũgeithia bathe hĩndĩ ndarĩ Kĩrĩnyaga nyitithania na kĩũria gĩkĩ kĩrorio haha nĩ Magi na ndaragi na anake anduthi hau ũhoro wa fertilizer manjĩrire ĩtaka hau hao hakuhĩ tondũ anga maramĩgĩra ũcagana nĩ kũrarĩ na thĩna nĩ ĩragũrwo nĩ itonga nĩ kũrarĩ na thĩna wa fertilizer ona bwayo ũyũ nĩrĩo 1717 andũ makabwa marambĩrĩrie kũnyita message nĩ ngoretwo ngĩtindĩkana PS wa crop protection mũno na nĩ makuna problem ya fertilizer ũndũ wa mbere na nĩ ndũraga njĩraga nĩ ngeragia gũtarĩria PS mũno ũmenye fertilizer yoka allocation yekĩrwo Ministry ya Agriculture mbeca itwaragwo kwa Ministry ya Industry tondũ nĩ gũkorwo kuona Kenya National Trading Corporation magũra fertilizer kwoguo mũtitũ ũibĩta ũgũkũ no ngite igũkũ Ministry ya Industry ataaramu a fertilizer no rĩmi me Ministry ya Agriculture no arĩa maragũra fertilizer me Ministry ya Industry KNTC Kenya National Trading Corporation nĩ bakorwo bena ka disconnect banini gakoragwo tarĩu Mwea nĩ tũkoretwo tuona thĩna Mwea mũcere ũtĩrĩmagwo ta mbembe nĩ ũbũthagĩra sulfate of ammonia triple phosphate no mbembe rĩ ũgakũbanda wakina nĩ form kuzia kana eretwo atĩa DAP those kind of fertilizer ĩtũmĩkaga nĩ ũndũ wa kũbanda no fertilizer ĩyo rĩ wathiĩ mũcere-inĩ rĩ nĩ different. Secondly wakorwo nĩ twaborokoni mũcere rĩ ũtĩbandagwo rito rĩmwe ũbandagwo na section koguo nĩ ũrĩkora mũndũ ũmwe arabanda ũmũthĩ na ũngĩ next week no ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka ĩrutaga vouchers cia fertilizer ya kũbanda na nĩ nginya makabinga vouchers cia fertilizer cia kũbanda nĩketha mabingũrĩre fertilizer top dressing. Now tanjĩra rĩu andũ arĩa marabanda section ya mbere kĩthuga katigiri-inĩ kwa banda mũcere nĩ mwa fertilizer ĩrĩa megũtũmĩra kũbanda rĩrĩa marenda top dressing rĩ nĩ rĩa andũ aciagi nĩo marabanda nuona ino bando maro gũkũ the system no ĩmwe matengĩbingũra top dressing na planting the same time ũrĩkora kariũa nĩ maga fertilizer top dressing nĩ ũndũ gũtĩ voucher itĩrĩ iroka tondũ meteria kwamba kũrĩkania na andũ aciagi-inĩ tondũ nĩ kũbanda marabanda. Secondly fertilizer nĩ ũrĩgũrũ president yarugire yes kuona thĩna no ĩrĩa kuona thĩna nĩ ũndũ wa problem ĩrĩa ĩkuo nĩ ũndũ wa bara ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa Palestine na mabũrũri tacio rĩu fertilizer nĩ njerere tondũ bandũ wa gũkĩra Suez Canal rĩu no nginya mathiũrũrũke South Africa Cape of Good Hope kwoguo na rĩu twaba tũikarĩte nĩ atĩ fertilizer korwo no twarie ma ona ũrĩa ĩroka no nĩ gũkecereirwo no ĩrĩkorwo na impact no ndĩgwĩciria ũcio nĩ ũndũ tũrandĩ tũgirĩrĩria no njuge KNTC nĩ ngĩarĩ ĩbangĩte mbara ya Palestina na Israel ĩtĩnambĩrĩria ira nĩ mamenyete ĩkuo mabange tene magũre fertilizer tene kwoguo ona ithuĩ nĩ ngoretwo andũ acio ngĩmabangĩra kũmeta nĩketha matũtarĩrie tondũ bena thĩna. Ngũrie Mheshimiwa Senator wa Mũrango tũtingĩhota twĩ ta bũrũri wa Kenya kũgĩa na kĩganda gitũ gĩa fertilizer no nginya maũndũ mothe matũgĩrage rũraya. Ndatigĩte kuona kĩganda kĩa fertilizer kĩa Eldoret nĩ warikana gĩakagwo nĩ Toyota nĩ warikana kĩaretaga fertilizer yetagwo Mbaraka ndiũrĩa kwathire no ngĩrora ona fertilizer ĩmwe kwa twagũra Tanzania ĩmwe twagũraga Tanzania mena kĩganda kĩa fertilizer kwoguo na nĩ fertilizer organic kwanja ĩbũthagĩra mai ma ng'ombe na gũkũ nĩkuo tũmĩingĩ kwanja ta na gũkũ ngĩthita na gũkũ Kajiado mai ma ng'ombe makoragwo ta waya cia nduthi mĩiyũrĩte everywhere no ngwĩciria nĩ mĩbango tũkoretwo tũtena mĩega no Ministry ya Agriculture twari wakometa nĩ matwĩrire already the company Dar es Salaam ya fertilizer yo maratwenderia fertilizer ĩrĩa twakina form kuzia ina mibango nĩ ma identify te mugunda nĩ marenda gwa kĩganda kĩa fertilizer gũkũ. Aya thengio ũndũ ũcio ũngĩ wa gweta nĩgetha twacoka tũthi maũndũ mangĩ rĩ ndaigua uga ate Mũcaina ũkĩte nĩ ũndũ wa macadamia na ati ahota kũripotwo ũguo nĩ kumeka gwĩkĩte atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ amekaga ũguo katero wa macadamia we ngurubu ĩbo ya macadamia ĩno ĩratũrĩte gũrĩte ngana mia ciringi 30 na 40 kwoguo rĩ
ria kwa bingurirwo ri Chinese ni mokire na aba Murang'a na ni aragura njiriga gucera kigana ndirakora agurite ngandamia kilo milioni 5 no tondu nake ni aramenya kuria aratwara niwe Musaina ni menda guturedi muno na Musaina mwenzake ni maratura stanari cia ngandamia aratwara China ina makoro uyo cio niwe Muchina. In fact yona ndiramwirire athondeka list ya kuria ari gwagira kama guono na ndenda kubanga makiria ni ati cooperative societies no nginya ngandamia tucie thondeka into cooperative cio nacio ithe ici ire twaraga kabuari ni kungandamia cio ni gutwaro na akio gacie gurira na aragura cash. Riu andu acio marugaga ngama thoko ya wete no imetekire kugura ciringi 50 no Musaina ri ngandamia riu ri akinyitie kugura ciringi 120 ria kibao uyu we Murang'a uye ethika na kuronaga problem ni undu broker ndwita riu kama u ni kigwa ndiwe no nyende cooperative ri tari kungiukira broker akore mutumia mukuru gicagire ngandamia tigite kimathata kumwirira 50 ri information iyo na gukinyira andu atwari migunda no process riu urakorirwo na ngandamia kurona andu marakorirwo nginya 50 ni undu gutirari na kundu kuigitwo kando kuria ngandamia iragurirwo na ndiruga kimera gioku turibunjagia kanitha na kimero tubunjie nginya barabara-ini na mwandu wa maragura ngandamia kinare nana mabingure station nana namba cia thimu niketha andu mitwamia kura mundu gutwara ngandamia ciake na in fact ndiramerite Musaina ucio ona tumarangi ndirenda ni tukuri na cooperative societies kuria factory itwara kabua arete macini ya kuruta makoro ya mangirini ndakaribie murimi no wagwa ati arenda kudipotwo akoretwo akwenda akigio muno ni kudipotwo tondu ri andu aringi makoro ngandamia na ni andu ma Kenya Mukenya niwe uraga Mukenya uria ngiruka bani ati ni mugeni tondu ona Mujeremani uria etagwo Limbua aragura ngandamia atwara factory igana ria kibao no aria makoretwo magitubinyiriria ri kayata andu mitu nacio niwe riu maroritie muno nacio niwe maruga andu ari magirwo ni kudipotwo ona kuna ungi wari igoti-ini mweri muthiru makambiria kwethera bitina no nani no turuga atiriri ona ungidipotwo China makoragwo bilioni 2 uri nduputa kataka umwe tukareta ungi murimi ndekubinyiririo tuku thegio mwashimiwa gucia tukwamba gwikiria nima information is power tondu wena uke murimo uria ugurirwo itunda riakuo na wa murimo uria ungiagurirwo no mwi hamwe mwi kindu kimwe ni mukwata nginya kwira na bei ya uria murendia kindu thiini wa studio mwiroreri twina Mheshimiwa Kamau wa Murango senator wa guthurwo kuma kaunti ya Kirinyaga na niwe chairman wa kamiti ya urimi thiini wa bunge ya Senate hindi marari na kigomano na atongoria kuma guku bururi-ini thutha wa inegene riama ria arimi kunegena ni kurihio magoti atugitwe itunda ka mukorofio gitwo gu he mundu hau ugikama he mundu hau yamerire matige kwirĩrithia morabu mathome Isaia 10 muhari wa mbere kai muri thina-ini inyue muthondekaga mawatho matari ma kihoto niguo muhinyiririe andu akwa kai muri thina-ini turacokereria